Ndege ya ruhonge rwa UNICEF ĩrĩa ĩrehete njanjo ici kuma bũrũri-inĩ wa Faranja yamũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ maabitha kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa UNICEF oro hamwe na arũgamĩrĩri a thirikari ya Faranja. This particular consignment that has just arrived is 182,400 doses of the AstraZeneca vaccine, which has been supplied to us through the COVAX mechanism as a donation from the government of France. Uteithio uyu ukiterere bũrũri ũratwarithia uheani wa dozi ya kerĩ ya njanjo ya COVID-19 kũrĩa andũ matanyihĩire milioni 1 arĩa mahetwo njanjo ya mbere. Nearly 500,000 Kenyans are now fully vaccinated and will be on course to achieve our target of 10 million Kenyans vaccinated by the end of the year. Akwale ongereire ati njanjo makiria cia muthemba wa Pfizer na Johnson & Johnson ona cio irĩ njĩra igĩtanywo gũkinya mbere ya mũthia wa mweri ũyũ wa mũgwanja. We are going to be getting 1.7 million doses of Pfizer. Already we have been given information and we have started working on that. These are expected this month. We are also expecting 500,000 doses as a donation through the COVAX mechanism of Johnson & Johnson. And then the consignment that the government has procured through the African Union, we are now scheduled for August. Kũngĩna kuo mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity James Mwangi nĩ yeranĩire atĩ ũteithio wa indo cia kwĩgitĩra iria makoretwo makĩruta kũrĩ thibitarĩ cia mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na bodi ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ũkĩte. We have realized we still have a little bit of resources to support them for another 1.5 years. And also to include another 60 mission hospitals so that they can all work together. Ndagĩtarĩ Mwangi arĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ũteithio wa indo ici kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 566 kuma kũrĩ ithimi 5,344 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24. Arwaru 1,938 nao nĩ mahonete, 1,693 arĩ kuma mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 241 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.